Ngĩra wa Mũcoba atĩrĩrĩ, ndũkĩre our deputy agerere haha Ruiru, ageithie andũ atwe Ruiru, acoke aheithie aheithie gĩtĩo. Wanyita oigire ndangĩũka kwa Martin wa Janet. Niĩ kaba ngĩrumwo, nĩ njĩtĩkĩrĩte na nĩ njoete moko makwa mothe igũrũ, no mũthuri ũcio gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua, niĩ no ndĩmũhoe atige gũthinĩkania mwana ũyũ. Mwana ũyũ nĩ mwana wa Ngoriai, niĩ ndĩ wa Ngoriai. Mami witũ nĩ akuire, Janet Wangari, na mũthuri wĩtwo Cira Mũindi nĩ akuire. Rĩu ũmenye arahũra mwana wa Ngoriai, na ũmenye mwana wa Ngoriai oragĩrio nũ? Nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Niĩ nĩ athinĩkanie, no niĩ nĩ amenye arahũra mwana wa Ngoriai, mwana ũtarĩ na ciugo angĩcokia, na mwana ũtarĩ na mũciari ũngĩmũcokeria, na mwana ũtarĩ na mũndũ ũngĩrũgama aige mwana ũcio nĩ aiguĩrwo tha. Ũguo ingĩmũhoya tu, ngĩmũhoya tu, ĩĩ, kanua gake tu, ciugo Martin wa Janet na Karango wa Mũra na Peter wa Gatanga rĩ, atĩ ithuĩ twĩ rigi ya thĩ, ithuĩ twĩ thĩ mũno, ithuĩ twĩ thĩ mũno. Nĩ andire na andũ na ma president na ma minister nao, ithuĩ twĩ thĩ mũno. Agĩtũhũra ta njĩra akĩhũra mũndũ ta niĩ, ma Ngai, mũndũ warĩtwo nĩ ndutu, mũndũ biũ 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 kĩhiũ mwĩrĩ, andũ nĩ moĩ ta makangĩhũrwo thire, atĩ mwanake ũcio abutwo wĩra, atĩ mwanake ũcio ndakoneneke handũ arũgamĩte wĩira ĩma wĩini wakwa nyinĩte mĩaka hakuhĩ 15 yothe, amĩitĩrĩre thĩ atĩ tondũ ndaga kũmũbuata. Kaĩ ũtangĩũka njĩre atĩrĩ, Martin wa Janet ĩ, buatai, na wabuata rĩ, na niĩ nona tondũ onake ena interest ciake. Onake we mwenyewe rĩ, nĩ interest ciake iramũkinyia hau. No mbeca aretha. Nĩ mbia aretha. Nĩkĩ gĩgũtũma ahũre nani Martin wa Janet akĩyethera? Nĩkĩ gĩgũtũma ahũre muona ndakũria atĩrĩrĩ, na ndacokera kiugo gĩkĩ to gũcokera mbũgũ ti gũkĩga na andũ arĩa mandĩkĩtwo thirikari-inĩ ĩno ya William Samuel Ruto, na nĩ Agĩkũyũ rĩ, mathiĩ kũ mabutwo? Matingĩbutwo, ciana nĩ ikũhũta. Ĩ na maracaba ũguo maime maige atĩrĩrĩ, 2027 tondũ nĩguo tũgacagũra thirikari, nĩguo tũkenda kwandĩkwo mawĩra. Na matirĩ sure kana nĩ makandĩkwo. Good. Rĩu akiuga atĩ mũndũ ũrĩa ũrabuata mwena wake, akorwo wĩ kambuni nĩ ũbutwo rĩ, hau nĩ kũhĩtia. Ũcio ti mũtongoria ũrabatara, nĩ arabatara kwĩrwo nĩ arahũrithania kĩrĩma. Andũ acio othe marutaga mawĩra rĩ, mekwo atĩa? Tondũ kwĩna kura icio ũrarega gũci, andũ acio me wabici ya State House rĩ, andũ acio me wabici Harambee House rĩ, andũ acio me counties rĩ, tondũ mandĩkĩtwo nĩ thirikari rĩ, andũ acio mandĩkĩtwo nĩ ma MCA na andũ rĩ, megwĩkwo atĩa? Mathikũ o tu Martin wa Janet gũkorwo akiuga ũguo mũrakiuga rĩ, nĩ aiga abutwo na amenywo ũhoro wake rĩ, ya acio angĩ mandĩkĩtwo.